Ngatho cia mwanya mwirero wa Kameme TV ni undu wa korwo thiete na mbere na kwirorera muthegi wa ruriri. Ni muthenya ungi wa mwambiririo wa kiumia haria tukorwo tukinyitanira nawe thini wa tabarira wendete ya Mathaga Maitu. Nguririkanie haha tukoragwo tukimurika andu aria mekite maundu ma kugacirithia ona kuguna muingi wa bururi. Muthenya wa umuthi tukorwo tukinyitanira na Liz Muthoni Wanyoike niwe mwambiriria wa thukuru wa NIBS Nairobi Institute of Business Studies agitutariria thabarĩ yake ya muturire. Hihi indo ciake ciaumire nako ni gutigirwo kana ni guthithinira? Ngatho cia mwanya muno na karibu sana. Asante sana. Kuri andu makuonaga kaingi ma televisioni ugitaririo horo wa oreri no horo wa miturire. No Liz Wanyoike no? Liz Wanyoike aciarirwo kundu gwitagwo Murang'a Gathuke-ini guciarirwo kuri ndaikarire kinya rathomeire kinya primary. Ndarikia primary tugithamira kuria my father umite original kungi ni wira arutaga na ngigithie high school riu kumagia kungi twathiite riu thina wakwa wokite from kuma riria baba twaria nini tondu baba itu ni ari detained hindi ya mau koguo ithue tutiamui tanago bisa yake haria tukonaga mundu ikirite thuti wega na kirauni tondu ni ambite gutuo chief no kire gatumire ohwo ni detention ya hindi ya muthungu tondu ari ciburi ni amenyekire ati ari traitor wa muthungu ati niwe weraga mau mena guku riu mundu ari kumenya oguo ari aharithagia iheraithia rioru muno baba ni ahurirwo muno ona horo cio ni hingo ndiraumenyire hari mundu ngi wandikite ibuku akandikira na kuu Ruraya na hari a friend of mine wathomire paragraph ngima ya mundu wetagwo Peterson Kariuki to niguo baba etagwo na ni aherithirio muno na aherithio guo ni agiikarire kuu na agicoka makiona ndari mundu muru makiambia kumutreat wega ithwe koguo tutiamurikoraga tiamuririkanaga hana atia mwacamania nake wa miaka igana hihi tingiririkana exactly no baba agorire agorire standard 3 na mami ni athumbukaga muno na ithwi baba ni agurite tumigunda koguo ni twathiaga migunda tugathie na guku kianda tugathie na guku kurima na school fees yari thina munene muno ona ndingimenya arutaga bia kucia ugituthomithia tondu twari ingi muno twari anana hindi iyo my brother sira mukuru ni drop out akinya kirathi kimwe kia standard 8 ri aki drop out my sister amurumirire ri arikia primary ri agithi guthomithia as a trained teacher gwicira cio nio magiteithanagia guturora na gwitugurira irio na hindi iyo toithuthi kutwari athini andu ni mathinite muno ona gwitu tore my mother ari very hard working andu mokaga kuhoya irio gwitu iyo niyo ari life yakwa kuma riria riu ndonire mathina ukona ni wona high school na kwa baba ni okire no kari nake agi struggle riu na no ni twari kahua gaitu ni twagethaga kahua muno kahua ni kwa gatuthomithagia school fees na ni twage struggle na ngikirikia high school ugicamania na iretu aria mwakorire nao kana anake aria mwakorire nao mangiuga Liz ahanaga atia ndamenyekaga ni tondu ndari very active ona thukuru ndathomaga wega ni tondu my mother are very strict on us te primary no mhaka tweke homework riu koguo andu aria matuwiri ni mwamenyaga ciana cia Peterson ri ni twageragia muno guthoma na ni twareretwo twi ukristiano-ini muno ni my father athiiri gwiciria we hihi ndiemenya ingikiuga uria hanaga no ni agicokira cenjetie muno mami witu niwe watwikirire discipline tondu my sister cia aria kuru mundu angionirwo akiaria na mwanake mahuragwo bara njuru muno ti high school ni ndiakorwo active tondu ndiaheagwo ona iriku ndakoragwo njikarite na guku thutha I was a backbencher throughout koguo na drama njiguaga manyonaga riu na makanjigua riu ri twaconia no mamakaga muno ai Muthoni we kairi atia kawacenjirie atia kamera ni ndacenjirie tondu ni ndaikarire hindi mwe ngi reflect live ira twathiete through na realize si airitu aria makurire in the rural areas ri no mahingicike muno tondu gukirietwo awareness gutie mundu meraga tiga igwiko kana kayo riu koguo ri ni gwithomithia ndethomithirie ningi at the same time ri kuria ndathire kuhika ri muthuri wakwa ni endaga politics
na tondu ari machua muno kungirari riu twathie nake nie ndaikaraga hau kamwena-ini uguo ngirite no hindi mone anjiriro kirogeithia andu na anjira njukire ngeithia andu horo cio ni wandituheire muno no ndokire ngiuga na ndionete ndaugire na ngeikara thina ngiuga andu mahura karuhi muno. Then from that time ngiambia kuigua ati no dey enjoy kwaragiria andu kuhora my husband came kura na riu ningi horo cio riri atigania na politics ningi horo cio gikatia githira undu rongi ingiciria ndamenyire maundu maingi tondu ndari mwarimu ndathomeire diploma ya kiria ya warimu S1 ara mathomithagio magathi guthomithia high school no iria ndekire ri ndiari ordinary diploma twathomithirio special business education nigetha tuthiage high school guthomithia andu commerce office practice accounting shorthand and typing na ndakenagirira muno wira ucio koguo ndatuika mwarimu ri ngiambiriria still I feel ndiakoragwo koguo we ni warikia muturire ni warikia guthoma secondary ni warikia diploma ni watuika mwarimu wambire kuona wira kuhi ndambire ngiposto ni thirikari kawaida ngiposto Street House Road Girls High School na riu no igwa da posto straight from school na riu nani ndahikire straight from school oguo koguo we ndui handu wi thina na ndui kuhacuri andu muga na no ria ndarire kuria we munini wanene hani oguo mathina makwa maraingiuga mara mathomithirie gucenjia nduike mundu wa gucenjia ri ni ura ndathi maundu mandathireire ndi muiritu mathina no na gukorwo ndi mundu ikaire wega ni tondu wa discipline ya my mother riu koguo ndikiuga ati kumagia hindi iyo ri after that ni ndiari na thina na ni ndathuraga muno gucoka gicagi wicira hau ndiho hatumire njitikire gutwarwo njiro nino riu and nari mundu wari mwega waheaga kira giothe ngwenda no hindi iyo no igua gutia kiri uria airitu amatuko mahana mathia kundu ni undu wa mbeca nie ona ndiui kiri gatumire thii kuu tondu ti mbeca kana ki I just found myself there. Ndeo kuu riu ni ndagicukirwo ni my sister uria ari mukuru ati magithi mucie makiuga muthoni ri ndanoka nde gwitu riu ri no nturamenyire kuria ri riu ri mundu ucio ni agitirwo na akirwo uria akuga kioni ndie na thina agithi akigira andu ao magithi gwitu mucie makihura report makihanda ithigi riu ni ndiamenyaga ati riu ni uguo tokorwo aciari mari na mwihoko karutwo na muthabara wa ngari na neti my parents ri ndoigo mari very committed Christians iyo ithe dia Christian no amagoithia aya no arikia na riu ni magitikira na andu ni moka ni mogo tene ni mamenyire riu ona ndi na kiria ngai irathimo ni ciukire irathimo ni ciambiririe guka koguo riu they had no alternative but to agree magigitikira na wikihandwo ithigi nie ngicoka mucie ona ndiambire guthomithia ngitiga wira ngiambiria kurera mwana ngiikara muno na mwana ucio ngicoka riu ngicoka ngigiongi no hindi no ndathiaga college uguo gute mathaa uguo ngathie college tabari secretarial ga upgrade short hadi okoda na 100 ngathoma ngagia na 100 typing ngagia uguo riu ngiambiria gwika refresher courses ndaheo riu ngirera ciana riu na hau niho ndambiririe gwethera wira na ni ndakionire wira college ya secretarial ndu gucoka secondary ringi asa riu ndo ni ngidi abscondire tondu ndiacokire ngihika ndari miaka maybe 22 and a half koguo maybe 22 to mwana kwa wa mbere ngiheo ndari 23 niguo ndaheirwo mwana wa mbere ngikirera ciana ngiona wira ndona wira ri ngikambia kuruta wira riu na gukirora ciana macio nimo mari ma phase 1 ya muturire wakwa ingiuga phase 2 ri ni ndaikarire ku miaka mingi thukuru iyo ngimibuild muno college iyo tugicoka tukimigura in form of a partnership muri nangi tamigura ri ngituika principal
na ngĩmĩthondeka mũno yarĩ one of the most famous oguo onaga NIBS hana rĩ noguo ndaranire yo ngwĩciria tondũ nĩ nda concentrateaga mũno na kũhe airĩtu ũtaaro ona rĩu acio amwe ndathomithirie rĩ ciana nyingĩ mũno ciao igũkũ magĩthomera gũkũ tondũ na nĩ mameraga ũyũ principal wakwa na nĩ atũtaraga mũno. Then after some time rĩ partnership ĩkĩ-break. Partnership ya break rĩ niĩ nĩ niĩ ndaumire kũu ũguo I just walked out. Tekĩrwo mire nakĩo hihi? Aca no ndekĩte ũguo ĩ niĩ mũcara wakwa ndiahũthagĩra tondũ nĩguo mũthuri wakwa nĩ aheaga everything koguo nĩ ndasaveaga mũno na nĩ ndagũraga twea nĩ nyendete mũno kũdio na property na property ci ũguo tondũ my husband was the opposite ndendaga kuania maũndũ maingĩ aca rĩu no niĩ rĩ nĩ ndarĩ na kĩũndũ kĩu ngagũraga tũ plot here and there na kumwe ngĩgũra plot na gũkũ Runda hĩndĩ ĩyo ciarĩ raithi mũno ta kũheo ndagũra rĩ ngĩmũhoya rũtha ngiuga nĩ ndenda gwaka nyũmba hau tũgathamĩra kuo one day nyũmba nene kũrĩ ĩno twĩ nayo akĩnja ndũngĩhota tigana nayo akĩnja na akĩrega niĩ ndathire kahora atakũmenya ngĩtwara taitũ ĩyo kũkũ kwa KCB ĩrĩa ĩtagwo savings and loan. It was a branch of KCB. Ndathie savings and loan rĩ ngĩiga taitũ ngĩheo mbeca ngĩambĩrĩria gwaka yarĩ nene mũno na njega tondũ hĩndĩ indo ciarĩ raithi thimiti ona ndingĩhota kuga nĩ ta atĩa. It was just very easy to build. Nyũmba ĩyo yũka kũrĩka rĩ kũrĩa gwakwa obici ndakorirwo nĩ mũthigari kũu ndarutaga wĩra. Mũthigari wa mekĩrĩte full uniform akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩ woroka na haha hana ngĩmwĩra ngĩmũria what's wrong kĩnjĩra nyũmba yaku rĩ nĩtũrenda kũmĩgũrĩra commander witũ arĩ wa Air Force. The commander arĩ Mũmathai. Ngĩmwĩra atĩ mũrakĩenda kũmĩgũra nĩkĩ na nĩ yakwa akĩnjĩra hihi nĩ tũgũkũhe mbeca njega we gwete ngĩmera okay how much makĩnjĩra mbeca ciarĩ cia magegania siwe ũrĩa kwendia nĩ marakwĩra mekũgũra manjĩrie ngĩmũria how much ndio mekĩte niĩ research adondo makĩnjĩra mbeca manjĩrire 22 million. 22 million nĩ kai mũndũ angĩkata na 22 million ngĩthiĩ rĩu ndathire mũthuri gũkũ gatagatĩ-inĩ rĩrĩ nĩamenyete nĩ ndĩraka koguo ndamũria nyũmba ĩrĩa tondũ andũ endaga ndĩmĩake rĩ niĩ ndĩrenda kũmĩendia akĩnja go ahead ngĩendia ngĩiga mbeca icio bengi rĩu tũgĩthiĩ ũguo rĩu rĩrĩa partnership ya break rĩ niĩ I did not take anything niĩ ndaumire ũguo na kamai handbag ukiumagara rĩrĩa twambe twĩkĩrie hanini tũgĩcokereria rĩ rĩu na mirioni 22 ũtekwĩrĩgĩrĩire na partnership nĩ yathira ndũrĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka hihi ũgũcoka mũciĩ kana ũgũthiĩ gwĩka atĩa nĩguo tũtarĩrie thabarĩ yaku no mwĩrori wa Kameme TV twambe twĩkĩrie hanini tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya Mathaga Maitu na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na Liz Muthoni Wanyoike nĩwe mwambĩrĩria wa thukuru wa gũthomithia gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ wa NIBS Nairobi Institute of Business Studies.